ya The Daily Nation muthikiriria uhoro uria uhetwo rito karatathi-ini ka mbere hena ng'ano igiri nene cia uria mathukuru maitu makoretwo mari iturenge cia ikuũ cia ciana iria irathomera kuo, na hari na rugano rungi rwikiriirwo karatathi-ini ka mbere rwa uria mugathe William Ruto arenda ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mamwathĩkĩre matekuria kiuria ona kiriku. Niĩ ngũhinyia ici cia ũteti na Nyoka Bi nĩegũtũmenyithia cia mathukuru-inĩ. Rũgano rũrũ rwĩgiĩ kĩgomano kĩa thirikari ya Kenya Kwanza, minista, andĩki a karuna, ambunge na maseneta nĩkĩrambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Naivasha mũthenya wa ira na kĩraingĩra nduko ya kerĩ rũcinĩ rũrũ. Mũgathe William Ruto nĩ mũhũre mbica karatathi-inĩ gaka ka mbere, mũnini wake Rigathĩ, munene wa watho mundu ũgwĩtwo Justin Muturi na Professor Kindiki, waziri wa ũgitĩri wa thĩinĩ, hamwe na angĩ arĩa mararĩ kĩgomano-inĩ kĩu. Akĩmarĩria mũthenya wa ira, Ruto nĩ aramorotire na aramera ndekwenda kũigua andũ marakararia uge wake. Aramarĩirie aroiga nĩ kĩgeranio marathiĩ na mbere kũmakĩrwo na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ makarekererio mwaka wa 2027. Aroiga ũndũ ũrĩa mwegega nĩ atĩ mena leakage, nĩ ta maramenya maragerio nakĩ. Aramera twekire campaign hamwe na niĩ nĩ mwaiguire ngiuga rĩu ũhoro wĩgiĩ mwako wa nyũmba cia raithi na ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa ũrigitani kũrĩ Akenya othe UHC nĩ maũndũ agakinyanĩria oya wathani ũrĩa acokire akĩoya. Rĩu aracokire kũigua nĩ aramaka mũno aigua kũrĩ na andũ angĩ maranegenia mĩbango ĩyo yake ya thirikari. Aroiga no nginyagia mwako wa nyũmba kana mĩako ya nyũmba ĩthiĩ na mbere, na aroiga nĩ ũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa gũbangĩtwo. Nĩ mwe wa mĩbango ĩrĩa ĩhokete mũno thirikari yake ĩkorwo ĩkĩona mbeca kuma kũrĩ aruti a wĩra oro hamwe na andĩkani. Hamwe na arĩa mararĩ gũkũ nĩ mwecimiwa wa Mũcomba wa kũrĩa Gĩthũngũri, nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩruta mahĩtia mũno mũbango ũyũ, akiuga thirikari ona ĩroya mĩgũnda ya mũingĩ kĩa hinya ĩgathiĩ gwaka nyũmba ĩtekũhũthĩra mũtaratara wa watho. Na ambunge arĩa mararĩ kũu, Ruto nĩ aroigire atĩ nĩ aramaka mũno, araigua makiuga atĩ matiũĩ atĩ kwĩna mĩeke ya mawĩra ĩraheanwo mabũrũri-inĩ ma nanja, tarĩu kũrĩ na arigitani kana nurses. Na aroiga nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gwetha andũ matũũra-inĩ mao maheanwo kana marĩtwa mao maneanwo, mathiĩ makone mĩeke ĩyo ya mawĩra. Rwĩ karatathi-inĩ ga gatano rũu, no ndacokie maitho karatathi-inĩ ga kana, ndakora na ambunge a Kenya Kwanza rĩu nĩ makindĩrĩte kwamũrwo kwa Mheshimiwa Raila Odinga athiĩ agatongorie kanjũ ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Africa AU arĩ mũikarĩri gĩtĩ. Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu na nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ, nĩarĩtie na ngathĩti ya The Daily Nation, aroiga hĩndĩ yothe Mũkenya ahoya wĩra thĩinĩ wa thĩ handũ o hothe, nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ kũmũnyita mbaru. Ndarathiĩ kũu ta mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, no arathiĩ ta Mũkenya, na nĩ nginyagia tũtigĩrĩre kana tũmũnyite mbaru gũtigĩrĩra nĩoya mweke ũcio. Nĩ aranĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ, nĩ arenda wĩra ũyũ wa kĩmabũrũri, na ithuĩ tũramuoya ta Mũkenya tũmũnyite mbaru nginyagia gũtigĩrĩra nĩ ahotana. Karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ya The Daily Nation nĩcio ihetwo ritũ, na rĩu Nyoka Bi nĩegũtũmenyithia